Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe andũ kuuma kona itiganĩte cia thĩ makĩgĩa kanya ga gũthikĩrĩria nyĩmbo cia tene na iria no ithikĩrĩirio gũkũ amu gũtirĩ macini ĩngĩ ĩngĩthaka thani iria cikuĩte, maya mothe makĩhotithio nĩ gaturi wa rũgami ũrĩa ũcokanĩrĩirie thani iria ciĩna makĩria ma nyĩmbo 10,000 cia mĩthemba itiganĩte na macini iria ithakaga nyĩmbo icio. Ndirie inyuĩ mwĩrĩ ici etagwo rekodi cia kĩnanda rĩ ticio ciarĩ cia mbere kũrekondwo music ĩkĩrekondwo ya kwendia kũrĩ ingĩ ngũrũ kũrĩ icio ithakagwo na macini etagwo gramophone tere harĩa mũirĩtu ũrĩa rekodi atĩ ũngĩmũgũithia ĩtuĩkangaga ta biscuit etagwo shellac. Icio nĩ ciambĩrĩirie kũrekondwo 1887 na twĩna cio haha na macini cia cio cia gũcithaka twĩna cio haha. Twĩna nyĩmbo nyingĩ especially iria twĩigĩire citũ tũtangĩendia whatsoever nĩ ũndũ wa future reference. Ingĩ rekodi ingĩ twĩna cio haha ndiũĩ kũrĩa ũngĩciruta. Marauga cama wa gũthikĩrĩria nyĩmbo kũhĩtũkĩra thani ndũngĩũringithania na macini cia kĩrĩu amu mũtungĩre na mũrekondere nĩ ngũrani na matukũ ma tene. Ũhoro wĩgiĩ aini ta rĩu a thikũ ici na ti kũmacambia ti nyĩmbo mainaga, it's just noise. Aini a tene rwĩmbo rũmwe kũrũtunga na gũthiĩ studio kũrũ practice nĩgetha mũndũ acoke atuĩke nĩ wakinya hĩndĩ ya gũthiĩ kũrũ record, rwĩmbo rũmwe nĩ rwatĩkaga ta ciumia 2 rũmwe peke yake na rũka involve andũ aingĩ. Muziki ya zamani ilikiwa wanaweza kutoa rekodi kama 2 ama 3 kwa mwaka. Nakumbuka Orchestra Konga Sukse 1968 wakitoa nyimbo ya Tambola na Mokili. Tambola na Mokili omona makambo. Haha turacemania na Jefferson na Sitati ũrĩa ũkoretwo agĩthikĩrĩria nyĩmbo kũhĩtũkĩra thani kwa makĩria ma mĩaka 50 na Pauline Auyo wa ũkũrũ wa mĩaka 21 othe mokĩte gũthikĩrĩria na kũgũra thani cia nyĩmbo thengia wa ũtiganu wa mĩaka yao makiuga marehetwo haha nĩ wendo wa maũndũ ma tene. Nilikuwa nataka ku branch out because you know in our generation we only listen to Spotify, YouTube, so I wanted to branch out because you know, yeah. Mimi kwetu ni Kitale, mahali panaitwa Kiminini, mbali sana kutoka Nairobi hapa. Si nimetoka huko, sio ajabu, nimekuja tu kwa ajili ya hii. Okay, so nasikizanga rumba oftenly. I also listen to Kamba music because I'm Kamba, so yeah. Sometimes Kikuyu too. Gaturi augĩte kũrehe hamwe thani na macini itiganĩte iria ciahũthagĩrwo makĩria ma mĩaka 60 mĩhĩtũku ti ũndũ mũhũthũ amu anatuma thabarĩ agĩthiũrũrũka mabũrũri matiganĩte ma Afrika agĩcietha. Maũndũ mangĩ rĩ nĩ kũgũrũka nĩ tondũ rĩrĩ niĩ ngĩigua kũndũ kwĩ rekodi na menya nĩ njega gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ. Morĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria nyĩmbo cia ũndũire gũtekũmakania cinĩtwo nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ kana kuma bũrũri ũrĩkũ. Ũcio nĩ ũmwe wa marĩa mangĩteithia kũrehe andũ hamwe na mamenye cama wa marĩa andũ mekaga matukũ ma tene. Kũrĩa ndĩrathiĩ kũraya mũno gwetha rekodi ndathiĩte kũndũ Namibia Atlantic Coast gataũni kanini getagwo Swakopmund na ndioimire na kĩndũ by the way na kwarĩ na rekodi nyingĩ mũno. I have actually learned a lot. I realized that the traditional people used to know so much. Yeah, their ways, the way they used to live is just so interesting. Yeah, without relying on internet. Usishangae kuna majenzi wengi wanapenda hii muziki ya zamani. Sio ajabu. Nigogona rirehete njiarwa citiganĩte hamwe na andũ matiganĩte kuma mabũrũri matiganĩte makĩrehwo hamwe nĩ rwĩmbo makĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria nyĩmbo cia hau kabere amu ĩyo noyo njĩra ĩgũtigĩrĩra njiarwa cigũka nĩ makinyĩrwo nĩcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Kenyatta mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Njenga Wambui.